Gwita dina group igire cia kigoco. Group ya mbere gwende tongorio ni ucio urarugama MC. Die ndirakugwetera mundu ritwa. Nyendaga agweta igatuika surprise. He mundu arugama MP ukahaha no rumirirwo ni group iria mugocaga nayo. Ukahaha. Group iria yothe gocaga na andu aya ukaihaha. Aya nio magocaga kuria tukoragwo utuku ujei na maundu maingi iga Bishop atari ho riu gwika atia Bishop ni tuthiaga ni thiaga kariki ni thiaga niki ni thiaga kamwoyo kaheanirwo githurai ni thiaga oko kaiha mbere mundu akeria oko kage haha ni wakwanjiriria to ni ukumacamithitie ni ngoinete sorry baba Ilili ni hoya rĩakwa kwĩ Ngai Othire thĩna na igũrũ DJ wacha hizo wacha tuchape akapera mere ritwa Njĩtagwo Samido nduna mera uhoro wa family yakwa kana yaku Halo Nina njĩtagwo Gathenge nyinĩte Matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya Mũthiku na mwaganu tiga kwĩndihũbue inokoro nĩ kwanyu afunge mũrĩoga njĩkai ũguo njĩtagwo Saiki Jona na nĩnyinĩte Jesi mwegũkũ kana nĩ mũinũkire Wathani agocwo na niĩ njĩtagwo JN gakuhĩ nĩ nyinaga Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikanakinye handũ niĩ ndĩricũkwo Asanti atiriri Bishop njĩtĩkĩria nengere ũyũ ndamunene kũnjĩtĩkĩria gwaku oka haha Mũrĩega tũmũkumia Yesu Kristo nĩ niĩ nani njĩtagwo Bishop Michael Rũa andĩkĩrio mũhonoku ndiye ndĩragwa biũ arĩa matakĩũĩ nĩ mwakĩmenyera haha niĩ nyĩmbo ciakwa cinagwo ũtukũ itinagwo mũthenya na mũno cinagwo nĩ ciana ũtukũ koguo ciana thiĩ na mbere na kũina ta gaka goka haha Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ha marĩtwa njĩtagwo Tony Young na gwitũ nĩ gũkũ Gĩthũngũri kairĩtu tarũgama nĩkĩ gatũmo thakaregwo bigere njega ta wa irimũ njoki na waithĩra niĩ njĩtagwo Tony gwitũ itũra asanteni sana Thank you Tony Mwathani agocwo Mwathani agocwo aĩkorwo nĩ ũranyona ngeirio guo ndĩ mũhonoku nĩ njendete Jesu ta mũhonokia wa ngoro yakwa ona gũtuĩka nĩ tũinaga na gũkũ irabu-inĩ tũkorwo tũrĩ ahonoku nĩ twendete Ngai nĩ tũmwĩnyihagĩria mũno tondũ tiga nĩye nginya hau tũrĩ tũtingĩrĩ na mũingĩ nĩo andũ arĩa Getoa ithaka wa Jane Mwathani twagucokeria ngatho Rĩu sasa ndarĩ na kairĩtu na getagwo Furo rĩu ũyũ nĩwe watuĩka mũverified wakwa andũ arĩa maunjugaga mũkawa kwama kiuga ndĩ kĩũmbani-inĩ merwo matingĩmũhota akĩnyenda ndarĩ na ngĩ 10 na kiuga nĩekũmana ngũrie na rĩu nĩwe queen yakwa njĩtĩkaga kamwana wa Jane na kĩu nĩkĩo kĩhinganda gwitũ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona rĩngĩ njĩtagwo Timo wa Esther na ndakwĩnĩ rwĩmbo rwĩtagwo nĩ kaba gũthithina ũyũ gĩethera mwana gũkĩra gũthithina irĩagwo nĩ aiki santi Jeda Barons Mũrĩega
njĩtagwo Mũringi wa Matheri na nĩ tũinĩte na mwanake ũgwĩtwo John Mbũgua. Mwendwa wakwa we nĩngwendete na ndauga ũguo ndĩmũte igũrũ andũ othe maigue. Nĩngwendete ma mwendwa wakwa nĩngwendete na nĩ ndwarwo kũrĩa gũtwarana gwo bunda. Mũrĩega arũme makĩgũra mburoti we no mahiki, arĩa angĩ magĩcora biacara we no mahiki, angĩ makĩracĩria atumia we no mahiki, nĩ mawe na mahiki no tahiti na ihĩndĩ nĩ kwanyitanire. Njĩtagwo Wanjirũ Waya. Thank you. Mũrĩega Ndagwo Seka Junior. Wetinda gũkĩria ndeto ciakwa nĩ yaku nyenye. Wetinda gũkĩria ndeto ciakwa nĩ yaku atĩ gũkĩire gũtukire ndeto ciakwa nĩ yaku nyenye mwai-inĩ waki tondũ nĩ ũrĩ gũka kanua mũthenya ũmwe iria tũrĩ nawe. Asante sana. Aina itu ndamuthaitha tu o kuhutia ni undu wa time ndikaingatwo haha ni muiguire njĩrirwo nĩ ngũingatwo. Njĩtagwo Riri Saimo wa Riri Epic Studio. Kayũrũrũkiria kiuga arĩ na ndutu yarĩ na mwĩthũa ngiuga njangamke no rĩenda kuhĩrie kũhunjĩro. Hamarĩtwa njĩtagwo Ndawa wa Irimũ mũini mwerũ nĩ ndakuinĩ rwĩmbo rwetwo ũrarĩra nĩkĩ mwendwa tiga kũrĩra nĩ niĩ wekire ũũ niĩ ndakwendete ta wendo ngoro-inĩ yakwa harĩ gĩthima kĩa wendo kĩrĩa gĩthereraga no ĩndĩ wendo ngĩkĩona niĩ ngĩakũrire Thank you. Yes, wacha ilie baba. Kaida mana ngari yako haisa na nĩguo ndigane na no ya gũtonya kwa oteka tere ya Bishop Beni wa JCM kana Range Rover tere ya jamii jaba hodi mosio na hivyo netoka waka modi mweku. Asante sana Jeda Balance. ndũkĩhewĩra njikaragie gwaku ngũrugagĩre na ngũciarĩre twana njĩtagwo Uci wa Gakwa. Asante sana. Nani njĩtagwo Katuai na nĩ ndamwĩkĩire cover ya rĩu arĩa marĩ ihenya no ta mahomete na arĩa marĩ icoka no ta magandĩtio gũtirĩ ũrĩ na hinya wa kwĩhonokia Nekio ũteithio witũ no kũrĩ we Ngai. Nekio ũteithio witũ no kũrĩ we. Njĩtagwo Jane Kui na nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo mwanake ũyũ ngũkwĩra kĩrĩa kĩ ngoro thĩinĩ warũrĩrwo yũkanda wagagie kanua maĩ. Thank you very much. Mũrĩega. Na niĩ njĩtagwo Gakenia Kanjeri nyinaga nyĩmbo cia mũgithi na ciakwa nĩ cigũka very soon. Thank you very much. Ndamũgeithia Waithaka Ndindĩko Mbũgua ambire kwĩrana na rwĩmbo rwakwa ngũina itekwĩhitha mundu wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria na mũndũ wanahĩtĩria toro wakwa wothe ndawĩiga moko-inĩ mau. Thank you so much Pastor. Rĩu nĩ ũndũ wa mathaa nĩ ngũria angĩ maikare thĩ nĩ kũrũga. Thank you. Njĩtagwo Kabuda mwene indo nĩ ndĩrĩmbo rĩtagwo thahabu yakwa mwendo wakwa njirũ thikĩrĩria na tunaga na Waithaka wa Jeni. Thank you. Mũthia wa mbere kuonana ndakorirwo ngĩnyua hurũkĩte na arata akwa tũrĩ na gĩkeno
Uratira ndige njohi ibangago. Uratira ndige istera ibangaba. Na wina madure. Jogo Jackie Matheuri. Wina madure muri u. Asa. Ibangago. Ate ni urigire taga rĩu ni urigire taga wamenya ni ndaiganĩrire niĩ ndaugire ndikanyua thumu tago Shikoka people na John Mbugo gũkũ nĩ gwitũ. Thank you very much. Njĩtagwo nĩ Monish nĩ ngoinĩria ĩkaĩni mũndarumire onie otwayana na charia kanyini ya gĩcandĩ ngamũmbĩra wendo itetigĩirie macũngĩrĩro niĩ ngekora ndĩ o wiki. Thank you. Ama Yohana. Wikara ika. Harĩa ikagio switi tiyo mwendego waga ĩtarĩ mũting'o no Ngai ũragangi ũgũthoma cia thutha ndirĩ na wĩra waku mĩringia mwendo wakwa rũrũ nĩ rwa Nyarĩrĩ. Etagwo Ambitious Alice mwene Naivasha na nĩ ndĩrũngĩrwo etagwo Kamacini Karungo mũke tũine harĩa ũnjĩrĩ. Asante. Thank you. Ikoriri magithoma na ndirime ngĩcietha. Amen. Sorry, porani sana. Titagwo Tima Njiko, gwitũ nĩ haha Kĩanda kwa John Mbugo gũkũ nĩ Gĩacũmbĩ, gwitũ nĩ haha Gĩtuamba, ndĩ wa gũkũ mũini upcoming nyina na ngite mwana ciakwa nĩ cigũka very soon. Asante sana. Ndikwĩmena rĩngĩ we Ngai wakwa ngũyũmĩrĩria ta Musa ũrĩa yũmĩrĩirie ona mbara cingĩha ngũgwĩta nĩ ũkũnjigua tondũ matũ maku matirĩ na njika. Njĩtagwo Cokora Njega. Asante. Thank you very much. Gũkũ nĩ mũciĩ njĩtagwo wa Ngarũro na njĩtagwo Nyororoka. Mũndũ wothe ũtarĩ mũthuri kana mũtumia nĩ ndĩmwethagĩra na nyinaga nyĩmbo ciaya. Nyororoka. Asante sana. Njĩtagwo Kamũthamaki na mwĩrĩ macino nyende kuona mami. Njĩtagwo Kamũthamaki. Asante sana. Karo Gazima ririkana koge investor ũrĩa twarĩ nake mbere yaku okĩrĩa gĩkombora mburoti ĩrĩa yarigainie nĩyo itũ na tondũ nĩ waninaga mwaka ũtainũkĩte nĩ ũndũ wa wĩra kogĩa kĩhenia twĩririkanie kĩgongona kĩa ngoma gĩkĩambwo kogĩa kĩhenia twĩririkanie kĩgongona kĩa ngoma gĩkĩambwo. Nikiambo kijamu okoka mbere na ndamuthaitha tigai kurugama mbere ya andu arĩa angĩ na nĩ ngũcokera rĩngĩ akorwo tirengere igũrũ wa ngingo ngũcia nĩ ũraigua ũrĩa ndĩroiga. Thank you. Mũrega ĩra njĩtagwo John Kĩmbu kũnĩa rwĩmbo gĩtige gũconoka twacemania nawe ũcio mwĩnake arĩ wakwa kĩnogia. Samanagi noro mwigariko kuma thaa 4 nginya thaa 8. Asante sana. Uhoro wanyu. Njĩtagwo Vanessa Ann tuinĩte na dadi wa Power kana Jimmy Sibisa rĩnagwo gĩũke rĩu ũteme njĩra nĩwe ũthondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ. Bwana asifiwe. Mũrega Ngai witũ agocwo mũno. Nĩtagwo MC Karanja wa Ng'endo na tũreretwo nĩ nyina wa mbere na ithe wa mbere gũkũ twĩna John Mbugo tũcemanagia nyũmba itũ TV every Sunday na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel nĩguo mũndũ ũrĩa cayagĩra mũthĩni nĩ ahutagia ngoro ya Mũrungu ũcio mũrori wa andũ arĩa ũthũ nĩ agwatagia Ngai wake ngwatio. Ngai amũrathime mũno. Espicege origi soso dumone kairitu karia ndakwiraga ndathie kurora Nyeri riu ni ruo rwakwa no he ingi Mbugu anjirite tugarure tuone kana ni cigwika atia kibomo na ifirwe no anamio no igwa murenda nyine na mwene haha. Karibu sana baba. Muthuri uyu ni mukura kuru gukira acio nikio ndamwira arikiririe na nĩ ũthuthuraga thuri magĩkoma na atumia makaigua wega na rĩtwa rĩake to no arege kuga etagwo Kajoni kana mũico wa reri na nĩ tũheanĩte gĩtĩo mũno tũrĩ amarika mamwe ũini-inĩ. Ndamwĩra atĩrĩrĩ Kajoni
hingira andu acio nigetha tukinye ikinya riu ringi na njokerere andu a gospel tondu riu inyuĩ mwamenya mwĩna roho riu ni second ithano tondu mwĩna roho tondu riu acio moima mbere mena roho. Yes sir. Yeah. Mwathani agocwo nyina ni 1 second nyambe he bugua ndumiriri ciakwa cia macakaya nyine njui Ngai nyagũkũhe hinya na family yanyu. He rwĩmbo rũinagwo Kimombo Nairobi no ameona na irima rĩiyũrĩte mathĩna o mũndũ nĩarĩ rĩu nĩ mũrũi ina mwisho wa reri siguonaga Kenya njui Barita gĩthũngũrima rĩrĩoga kumuthinda gũthaitha rekia wacuka atĩ nayo reri ĩkiura mapu ĩgĩkinya mũthia. Asante sana. Rĩu twakinya hau ngwĩciria nĩ muona ndagĩka iria andũ acio mahũthĩra surely na nĩ anini rĩu a gospel rĩ nĩ aingĩ rĩu tondu tuikaraga in a democratic country rĩ mukwenda twĩke atĩa na bishop haha rĩ nĩ arandora ngona eka ũguo na niĩ njĩkaga ũguo ngĩra nyina wa rũciũ hũre mbuti tũgatarĩre mũciĩ rĩu rĩ gospel matanoka nĩ ngwenda atangathi othe moke haha atangathi aitũ othe arĩa me gũkũ a radio tofauti atangathi aitũ nũngario na haha no ũgũkĩra no ũkugo nũngari ikara thĩ we nĩ tũĩ ũtangathaga kameme ona nĩ tũkũĩ mũno nũngari ona nĩ ũrarũgama gĩtĩ kĩa kĩrĩa kĩa women rep na ndakwĩra nũngari no tũgakũhe kura. Thank you. Atangathi nĩ erĩ tu. Thank you. Nyita mwena wa kĩgongona family yothe na kanitha wa Macakaya Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Segeo Moro na Mũmbi kana MCJC niĩ ndĩ mũtangathi harĩa kanitha-inĩ wa Homeland Lodge. Wenda gũka gũkena ũtukũ ũke wĩ mũtwe wĩ mwega ũinũke wĩ mũthũku tũcemanie Homeland. Thank you. Mũrĩega rĩngĩ niĩ njĩtagwo Magina Serian kana sister ya Karoka True kana Miracle Baby na kũrĩa Central Cinema niĩ nĩ ngoragwo ndĩ mũhiki wa Wadahuhu. We na no ũyũ rĩ ũyũ nĩwe wainĩirwo nĩ kĩgũtha mainĩte na kĩgũtha rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Nyagacũ ũcio Nyagacũ geithia Nyagacũ nĩ gũhĩtũka arahĩtũka. Mũrĩega rĩngĩ kuma gwa Gũkena FM njĩtagwo Wagura wa Gĩthũi. Thank you Mr. Wagura nĩ tũkwendete mũno. Niĩ ngũikĩtie maitho ngona ta Beni Gĩthee gũkũ kana nĩ mũndũ mwerũ mahanaine harĩa. Haya nĩwe aca tiwe ũcio ũrĩa na materu Gĩthae ndarĩ nderu. Gospel musicians ũkai haha na tondũ mũigua mahoya makwa mũtikanjonore na mũmenye tũrĩ ahonoku ũkai. All the gospel musicians ũkai thutha wakwa na mũndũ akĩaria akarũgama haha nja ya hema. All the gospel musicians tafadhali wherever you are. Gospel musician ya mwena kũu thutha Kenyajui. Mũrĩega inyuothe on behalf ya my brother wa Njĩroge nĩ Mbũgua nĩ akwĩra twende ma around Njĩtagwo Kenyajui wa Njĩroge na Chũgũtha Junior nyina rĩmbo rĩtagwo menyerera irigithathi rĩaku wega rĩu wagĩire hĩndĩ ĩrĩa warĩ mwĩthĩ ũngĩrĩrora wega nĩrĩkuĩte maũthĩ maku mothe tagĩria mĩtugo mwana ndakanore njũgũma njega mũrata no ikũrĩro. Ndũkaraihi ũguo. Na niĩ njĩtagwo Tess Praise na nyinĩte rwĩmbo rũthiaga ũũ ndokĩra ndĩna wĩtĩkio nĩguo nĩnjarĩrie kĩmera gĩkĩ gĩakwa nĩguo gĩthundũke. Ndĩna rwero reke huti hanini rĩrĩa gwathomagwo arĩa me mathĩna ndarĩ kabuku-inĩ karĩa mandĩkĩtwo. Wonderful niĩ manyendete. Mwathani agocwo
Kitwa Ngui ndi muini mweru nyinago wanjirira ndakwĩhoka ndore hĩndĩ ũkandirika ũmũthĩ ndoka na ũira atĩ ndore wanjonora ũrĩa ndarĩ tigwo ndarĩ nĩ ũndurĩte ngagĩra ndoiga thengio na nĩ wega tondũ we wĩ mwĩhokeku. Thank you. Na nĩ tũkũhunjia na ũngĩinaga njugaga gĩkeno-inĩ kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ahoya Ngai wakwa gakorwo ho no ti na ihenya bara yakwa na Saitani ngomeo. Na niĩ njĩtagwo Njeri wa Kongo nyumĩte itũra rĩrĩ nyinaga rwĩmbo rwĩtagwo toka hora ũrĩa kũratukire tiguo gũkĩire ũmũthĩ ningĩ ithe no ithuĩ tũhana mwathani witũ tũtihotagwo nĩ mũthenya wĩra ũngĩ mwerũ. Asante sana. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Bethi Wanjikũ na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyina rwĩmbo rokorwo ndithiĩte studio ndirĩ ndĩrona mbia. Na nĩ wanjũĩ ona ndĩ nda ya maitũ. Nĩ wanjũĩ no kamenya ũrĩa ngũikara. Lili Simon rũgama. Lili Simon rũgama. Shaka Junior. Shaka Junior neuma. Kenya Jui rũgama. Rũgama. Inyuĩ atatũ mũrĩ Lili Simon studio mwĩrĩtu aina rwĩmbo. Thank you. Ngai ndathima tondũ nĩ ũrathimanaga nĩma we Ngai ona rĩu. Thank you. Amen. God bless you. Mwathani arogocwo rĩngĩ njĩtagwo Job wa Kĩgoco niĩ nyina ciene ciakwa nĩ hĩndĩ ndĩretha makara ngũitire iroma gũkũ nĩkuo mũciĩ. Asante. Nĩ manitha cia Ngai, nĩ manitha cia Ngai, nĩ manitha cia Ngai, ti kwagĩrĩra gwitũ, menya nĩ kũrĩ na andũ oime thibitarĩ na wakini makuĩte, ithuĩ nĩ tha cia Ngai tũtikae kwĩona. Haya. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Ani Nyambura na John Bogwa Hana ũyũ hurũkĩte haha nĩ my cousin. Baba itũ na baba nĩ nyina ũmwe na nĩ nyinaga Ezekiel yerwo nĩ Ngai arathĩre mahĩndĩ marĩ momũ nĩgetha macoke muoyo. Aria ciugo iria rĩtwo nĩ Jehova mahĩndĩ momũ magĩcoka muoyo rĩngĩ. Marathĩre rathĩra maũndũ maku marathĩre nĩgetha macoke muoyo. Nĩ thengio mũno cousin ya Bogwa. Mũrega inyuothe njĩtagwo Ann Kĩarie nyinĩte rwĩmbo rĩtagwo kĩhingo gĩthaka. Jesu ndirikana tha ya kũhoya njikaire kĩhingo-inĩ gĩthaka, ũngĩringwo nĩ tha ũnjĩre ngũrore nengereria kĩrĩa bataire. Rathimo nĩ Ngai. Mũrega rĩngĩ hamarĩtwo makwa njĩtagwo Royce Wanjirũ na ndĩ mũhonoku na nĩ nyinaga rwĩmbo wa an upcoming artist nyinĩte nĩ ngũra marĩa mothe ũnjĩkĩire kĩũngano-inĩ kĩa therũ ngĩkũgoca nĩmere atĩ tiga nĩwe ndingĩraina ngoma ĩtĩte rũrũ ndingĩtoria. Wĩna mũgambo mũthaka tawe. Thank you. Okoka mbere mama. Mwathani agocwo. Mũciro nĩ wa mũico. Ona niĩ ndĩ upcoming artist na nyinĩte niĩ nĩmenyete itho njega
nekurira Ngai na mahoya tondu mahoya nimatiragerera maondo maingi muturire-ini itho njega ni mahoya we mwete ni ugwitika ngari hindi akoragwo emteja Ngai wito na mani mwihokeku. Asante sana. God bless you. Oh my dear. Give us a number. Habari yenu? Mzuri. Hamarĩtwa njĩtagwo Rahabu Wambui. I'm an upcoming artist. No ndirahota kuona mbia cia gũthiĩ studio. Ukuona. Ina tuigue. Ina mam. Daudi akamwana kanini agĩthaka-inĩ akĩrĩithia Ngai akĩmũcagũra atuĩke mũthamaki agĩtũma Samueli amũitĩrĩrie maguta kĩmũruta ũcio arĩithia akĩmũhumba cio thamaki. Thank you. Gĩgũtũkinyũkia muhurire iruhu wega inyuĩ. You have to encourage these young people. Gatũruta level ĩmwe nginya level ĩrĩa ĩngĩ maithori twanarĩra we agatũgira gatwarĩra metha mbere ya thũ na arata ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ Misiri matũrĩte mengombo matiarĩ na mwĩhoko Ngai akĩririkana ciĩranĩro ciake kĩmatũmĩra Musa kĩmakũroko. Asante sana. God bless you so much. God bless you so much. Next week ugacaria namba yakwa uhurire aya ni megũkũhe murenda kuoya munyariire utuku ndikuheana nini wewe nĩngakũhe 10,000 the studio. Thank you. Kinya hau tukinyite ndatigia group ĩmwe tu nigetha group ĩno yaria nie njokie kameme gaka haha na group ĩno ri ni njega muno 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 ona ni nyinaga Herobodainite ningumenyerera nguo ningumenyerera nguo ningume mahona me mathaka maigerirwo mbirira-inĩ yokwite ndamenyaga uthaka wamo tiga kuhe mundu iheo rĩrĩa rĩkĩtie gũkua muheri rĩarĩ muoyo wa kũrathim. Tarĩu inyuothe mwĩ haha tondũ nĩ njũĩ nĩ mwoka mathiko makwa na mũrute ngiri nengera 900 oro rĩu nĩ ũkamana igana memenye ũrĩa mekwĩbanga narĩo koguo ndehera ũnyone mũkinyie ũhoro caria ũndũ mwega ũthiĩ ũgakinyia ũhoro atĩ ũrĩa twatinda gũkũ nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ twakena. Nĩ ngũria all the members a committee